nake koguo kundu kuu ni kwega njoke njugi ona gwitu Gatanga no kwega maundu no maregari uria kwagiriire na no twetereire maria meguka undu ucio ungi gatonye njuge hindi ria twiriga haha ni twaririe uhoro wa mutahi wa Kagwe kuingirira maundu megie ARV na undu uria ukoretwo wiho ni ati tari ira ni kurari na Zoom meeting ya KRA Ministry ya Health na kamiti ya bunge igie health na warora maundu maya ni ta blame game yego na ihinda ni rikinyite maundu megie ugima wa mwiri matiagirirwo ati ni gucenjanirio miario na ni kindu kiagirwo ni gwikwo mituki anga Pharmacy and Poisons Board kwe kindu mateneanite KRA gwe kindu itaneanite na wathikiriria KRA he maratathi maria agirwo ni gukorwo ikiamukira kuma we Pharmacy and Poisons Board koguo tutiramenya niki kiraria kiria kingi no gwati uria muru ni toguo kugite haria kabere ati dawa ici no cikorwo ikidaivatwo cirege guteithia andu aitu aria marabatara uteithio uyu ithie mabururi mangi koguo hakwa kiumia kirari kiega ona kuhingurirwo bururi migikwera irekiritwo kaunti ithano kuigua riu mundu no acere kuria gothe kwenda ni uhoro mwega muno kuigua makanitha ni macoka wira na njuga kanitha gatonye ni iruta wira munene he itemi riria itemaga thiini wa micii na thiini wa mikurire ya miturire ya andu koguo ni ikinya riega mutongoria wa bururi arekire gukorwo akihingura bururi na wonjoria no guthie na mbere na guthegea ona gutherema bururi. Oh yes. Haya ketuka igire thiini wa baratha na ni njue tukwariria maundu maingi muno megi BBI kuria bunge ni toyo uria speaker aroigire ri ni ndugunda ria muingi ria ringi Popular Initiative koguo MPs matina mugambo hindi ria wajikwaria mugambo uria makoragwo makiaria on behalf no ende wajikwaroka kweyaria mugambo ucio ndukiriho itondu shareholders meho direct gitinda gikiaria andu nio megukiaria gaga ni kaundu gwiciria ndigatangikorwo akimukenetie muno no ni tugiuka hu nigetha tureka nigane na itua riri uhoro wa Tanga na kiria kindu ni ndi nakio ni ati guku ni kuo maigite mathi ku negotiate Wanjiku wa Mount Kenya kihane ati riu uraigwa ni Kimani urahura Mwangi mbere ni Kimani urahuraga wa Karura actually rira twambire na wedi no kigwete kaundu gaka kegi thabarĩ ya president wa Tanzania thutha wa thigithigi nyingĩ cia Magufuli neke njuge itaraingira guo na andu agwakwa gathiga haria ha mbere kaburi ni mandirikania nao transformer yao no yagire thina o muthenya no nginya makajita ni kahiguka makoretwo na thina muno na andu angi Karura no ni turakegeria so ni turageria ukira power ni ndu wa monopoly ikigeria kurora andu aitu tondu thitima twikite ukona thitima tha tonye ukoretwo tari privilege na ni murakire igoti koguo andu acio agathigania nao ni ngwenda na njui ni turageria guthikinya Kiambu tureka ni megwiteithika tondu thiku teithia tumatikoretwo nao no Karura ni turagicufire njuge uhoro wa Suluhu kindu kiria kwanja kirambia kuguciria mundu ni githweri kiria aragia kakaraisi andu aingi makenirio ni githweri kiu kiega muno no ni ndamuthikirie speech ciothe akimiki na ni aronanirie ni akurehe urumwe witu na TZ kana na Tanzania tondu ngirwa mabururi maria mangi maturigiceirie ta kana mabururi ma Africa ni mathondeka nyamu ciitagwo economic blocks ta ayo kawaze na economic blocks ni kugeria mugeragia kunenehia wonjoria wanyu ungirora the former president uri rakihurukire ni ageretie kurehe imbalance ati indo cio ni mekwenda ciendie Kenya no indo citu cia Kenya matikugenda twendie na thiini wa biashara ore mukuingira noguo mabururi mothe magunikaga no ati ndi mungika biashara gatonye twike nawe utuike we urenda kugunika no ni ndiragunika no riu president uyu wikuo Mama Suluhu mutumia wina giteo kingi muno na mutumia wina uge muingi na kunyihia kuingi muno ni aronania na agatambura ati muhaka witu na Kenya niguo muhaka wa Kenya na Tanzania niguo muraigu muno na riu no nginya andu aya makorwo maki-interact na the more mugukorwo mukiendelea the taru Kenya Uganda ni rahitukite Tanzania uria twikaga wonjoria no menye Tanzania ni na population nene ukira Uganda koguo ni kuhingura kou ni gutuma mabururi mothe makorwo makigunika kiwonjoria tondu kwi indo cimwe ciumaga Kenya ciendagio Tanzania na ithuĩ kwi indo tugira Tanzania na cigakorwo cikiguna andu aitu kugua ni icera riega na ni icera timely kana riagiriire muno niguo tuthi na mbere gukuria wonjoria na
gukura mabũrũri meri noguo andũ aingĩ mekuona mawĩra noguo mĩeke ya wonjoria wa mabũrũri ũgũkũra na noguo andũ aitũ makũhota gũteithĩka koguo niĩ nĩndĩrona icera rĩega na tũkarĩnyita mbaru na tũgakenera president ũcio mwari kama nĩ mwonjoria gatonye njuge wa mbere okuma rĩrĩa twanjĩrĩirie maũndũ ma East African Community kana maũndũ kĩndũ tũngĩthoma naguo igũrũ rĩgiĩ mĩrĩmĩre yao tondũ cost ya production yao ĩthĩ ũkĩringithania na cost ya production ya gũkũ bũrũri-inĩ na koguo ona ndĩrona ũmũthĩ minister wa ngirigaca wa bũrũri ũcio na minister wa ngirigaca wa gũkũ bũrũri-inĩ no megũkorwo makĩaranĩria na koguo makĩaranĩria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ ngarama ya ũrĩmi kana cost of production ikorwo igũrũ mũno na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka maũndũ macio na ũngĩrora Tanzania mfumo wa ũrĩmi gatonye twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ maigĩte mĩgũnda ya ũrĩmi koguo nĩ kũrĩmagwo na njĩra nene kana ũgakora kwĩna large scale farming rĩu ũngĩrora Kenya tũrathiĩ o tũrengete tũcunjĩ kũrĩa tũngiuga nĩ no kũigua mĩgũnda nĩ ĩrendio na kũrĩa Laikipia mĩgũnda nĩ ĩrendio na kũna koguo mĩgũnda itũ ĩrĩa tũngĩrĩma ĩgathiĩ kunderete koguo no maũndũ tũngĩthoma kuma Tanzania rĩrĩa delegation ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ njoke njuge nĩ kĩndũ kĩega mũno ta rĩu ũngĩrora last week ũngĩrarorire ngathĩti-inĩ raigire gas nĩ gũkorwo ĩkĩongerereka na ciringi 350 na kũigua mũthenya wa ira nĩ kũrekanĩirwo ngirimiti atĩ no tũhote gũkorwo tũkĩgĩra gas TZ tũgĩraga kũndũ kũingĩ no ũkorwo no tũkore tũkĩgĩra gas na thogora wa thĩ koguo nĩ ndĩrona gũka kwa mũndũ ũgwĩtwo Suluhu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihia kinya ngarama ya production thĩinĩ wa makambuni tondũ no tũhũthĩre gas angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩrĩ thĩ ũkĩringithania na mahinya marĩa mangĩ. Okay, actually no gweta point ya bata tondũ na ndĩ na kĩha bũrũri wa Kenya twakwĩrwo nĩ tũkagĩa ng'aragu. Yes. Nĩ ũndũ wa watũrangi wa mĩgũnda ũngĩrora Kiambu kwarĩ kũndũ kwa irio kũu nĩ gwakirwo manyũmba twatwĩte 50 by 100. Yes, no nyende kũigua uge waku ndeto-inĩ na mheshimiwa Mutonyi. Well, nĩ ndĩrakenire mũno nĩ icera rĩa mũndũ gwĩtwo President Suluhu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na muno tondu ena kindu kiria twitana githungu a fresh of breath air na ni turaigua riu Suluhu ni akurehe uhusiano wa hakuhi gatagati ka mabũrũri maya meri twi majirani tukoretwo twi majirani gwa kahinda kanene muno hindi ya ikuma hindi ya Nyerere ona Benjamin Mkapa ona ino ya Kikwete tutirakoragwo na uhusiano muritu gatagati ga Kenya na Tanzania no uhusiano ucio ni urokite ukahana ta turathi tugithũkanagio gatagati ga bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Pombe Magufuli na koguo kahinda-inĩ gaka nĩ ndĩrakena mũno tondũ Suluhu rĩu nĩ arokire na anja njega nĩ arokire na solution njega ya ũrĩa tũngĩkorwo na ũnyitanĩri mwega na ndũgũ njega gatagati ga mabũrũri maya merĩ na ona mũno makĩria ũmenye bũrũri wa Tanzania nĩ ũragũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19 na mũndũ gwĩtwo Pombe Magufuli onekaga hihi taretĩkia mũno maũndũ ma religion na traditional healing gukira scientific gukira gũbuata maũndũ ma kisasa ma kũhonia mũrimũ ũcio na nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa ndĩragwetaga atĩ hihi no gũkorwo nginya nĩkĩo ona Kenya ĩragũthĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra ĩyo nene na third wave tondũ ũmenye nginya mĩhaka ĩrĩa itũ toguo mheshimiwa Eddie agweta mũhaka ũrĩa witũ na Tanzania nĩ mũnene mũno nĩ mwarie mũno na koguo interaction ĩrĩa ĩrakoragwo hau gatagati ga mabũrũri maya merĩ hihi nĩ ĩracũngĩrĩirie gũkorwo atĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũkĩambatĩra na gũkorwo atĩ mũndũ gwĩtwo President Suluhu nĩ arokire bũrũri ũyũ na tũrona ena mask na andũ arĩa aingĩ mararĩ thĩinĩ wa convoy yake othe nĩ marekĩrĩte mask ũndũ tũtaronaga na mũndũ gwĩtwo Pombe Magufuli hihi no gũkorwo mũndũ gwĩtwo Suluhu nĩ aroka na solution njerũ ya kwĩra andũ ake mũrimũ ũyũ wĩkuo nĩtwanjie rĩu kwĩkinga nĩtwanjie kwĩmenyerera nĩ ũrona ũrĩa mũrimũ ũyũ wĩkĩte mabũrũri ta India kũrakwo makĩria ma andũ 3,000 o mũthenya no menye kwanja kuona kwĩ na ũru tondũ no menya kwanja kũu nĩ kũrĩa macinaga mĩĩrĩ na koguo situation ĩno ti situation ya kũhũthio na nĩ wega ũguo rĩu ndĩrona Suluhu nĩ aroka na njĩra ya nginya ya kuga ona ma health ministers Mutahi Kagwe wa Kenya na Mutahi Kagwe wa Tanzania maregerie kũrutithania wĩra nĩgetha tũhote gũkorwo na solution ĩmwe gũkabiliana na mũrimũ wa COVID-19. Tareke Julie di kana jikie kĩrĩa kwĩbara gake kama nĩ heka tũgĩthoma kĩgiĩ ũrĩmi wa kũrĩa Tanzania no gwĩciria ndĩcia kahiha kaũndũ kangĩ haha tũgĩthoma kaũndũ kĩgiĩ ũteti gũtirĩ mũndũ roĩ Suluhu mbere ĩrĩa kwona Pombe Magufuli
na Suluhu akimenyekana Magufuli hindi ria agikua ti andu aingi maroe Suluhu agikomera noe Suluhu ati vice president wa Tanzania no twandikire message ti andu aingi no anga andu aria athomi muno maundu ma politics no ne kuonania Suluhu na Magufuli endaga Suluhu aikare na hau hihi kana Suluhu agaikara na ha background Suluhu ari na mweciririe tofauti na Magufuli wigie media tondu kure Tanzania nyumba cia mohoro iraguthitwo kuguthwo Suluhu kaundu kamwe arekire ni kwamba gucokia ngwatana na kurata na kurewe yathi nyumba cia mohoro maundu megi COVID-19 Magufuli atwire aigaga ni mahendite kwenda vaccine kwenda mask mutire murimu munene ni mahoya Suluhu ni arathondekire ginya committee ya kurubuya maundu ma COVID-19 maundu megi integration Magufuli arega uka 2016 nenda kwa ina kigomano gia Tokyo conference ndokire na maundu mangi mengi ni kuonania Suluhu ana meciria tofauti but she kept in the background Gatuga Suluhu ni ndamuonire hindi yo no gwetha ya kuringithania na Kenya gatuga tiriri ni njui haria ukigereire gatoni ni tuge haria ukigereire gatuga tiriri Suluhu ni ria mbere ndamuonire hindi yo makihitithagio na ndakiri very vocal na no kwitirie makihitithirio no tuge ni idea cirakomereirio tondu gwiciria onoko ni marutanagia na president former president kana Pombe Magufuli ndaraha gukamweke ya ku express ugu araiga na kira kira tugithoma of course mutongoria wothe akona policies yes kira tugithoma ri niwe makiri timu kira tugithoma ri korwo twaheana korwo Magufuli ni ahete tu mamia Samia chance marutharia wira riu maundu makoni mokaga on board riu Tanzania turaria hindi yo tio turaria thaisi koguo kiria tungithoma ni kana kiria tungiruta ni ati tukorwo twi team player ni kuga atiriri haha wina munyinyi waku wina me minister maku mukorwo inyuothe mutirarora interest yaku tondu ungirora former president Magufuli ni tararutaga wira emotionally na ni tararanaga Tanzania wika na nikironire ona gugikara muno gutiri mundu ungiuga kuri ari tondu wearetikitie Tanzania niwe na niwe maundu mothe no riu nitwona mutumia ungi ura embrace andu othe koguo ni ngiuga the difference between former na uria wiho ati ni embrace andu othe akamenya no turute wira na Kenya taru ni athiite yu ni mena mubango wa guthi Uganda na kuria kungi koguo no tuone atiriri if we can allow everybody to kono twitikirie mundu othe akorwo team player no tukorwo na utongoria ona to president kana kuria kana ni governor kana ki tondu oguo kurari to Tanzania kwira githina kiu ona magavana maigi matirikagira deputy governor igwikare kana iki atia na no ukona governor no ukorwo wi governor muteti no wina deputy governor economist koguo ni ri hindi njega andu matige kurora interest ciao turore kana turute ta team players okay yes gatonye statement ya guruto o haria ende atigira njuge hindi ria twacaguranaga gicigo kia Nairobi kana county ya Nairobi ni twareheirwo mundu witagwo technocrat mwega muno manager mwega muno umuthi uyu niwe chief no tuge ni ta chief officer thiini wa fegi ya Equity no wonyitireire maundu maingi muno thiini wa Equity witagwo Polycarp Igathe na tukirwo wona twaingira ihiria tukaingira kana riria Sonko akayukia giturwa we agathii na mbere na uteti nake mundu witagwo Polycarp no okoya county na no unjire kana Polycarp ni atuire Nairobi kana kuria kiri tondu no akaigwa riu akiri Equity uguo ni kuonania atiriri gatonye maundu maria twikaga giciasa taru Magufuli akigira Suluhu ni onete uyu ndangimugaruruka ni onete uyu ni mundu utangiuka kungia na koguo hindi ria yothe urarugama beat giturwa kia governor kana gia president ni uroraga kana ni mukurutithania wira no ura nominate undu ucio ungi ni atiriri gatonye strategy iria Suluhu arahuthira umuthi ungi compare na strategy iria irahuthagirwo ni mundu witagwo Magufuli itingitwarana koguo ni kuonania korwo Suluhu arari iguru no yo akorwo iguru bururi uyu ngirathi ya miena iri uguo koguo ni kuonania mutongoria uria wiho no aikarire thi na munini wake amwire uria mangika no tieri makoragwo uyu mwena wake no uyu mwena wake ungithii bururi wothe uthiite uguo no muhaka ugakora he handu harenda kugaya no nduratutwara wega gwathire gwa ikurukire bururi wothe wina governance ire yagireire president no muhaka akorwo iguru ria deputy president ona twatinda tukiaria ucio ni undu ukoragwo wiho governor no muhaka akorwo iguru wa deputy governor otherwise tugutura haro iri ikoretwo kuo tariu tucokerie Ngai ngatho tondu ni kwari na haro nene muno kwa endi
ni undu wa deputy governor gukora ni igatirwo wabici ndari kuo haro icio cia deputy na governor. But thank God riu deputy governor ni akioire giti o uria Suluhu arakioire giti na riu governor ndagikiuga atiriri ni ndiraumwo nafasi yake ya kuruta wira. Ona Suluhu ni akajanjwo miaka ino ina uria kuruta wira. Koguo na njira nguhi ndirenda kuga gutire hindi giti kiri giaikarirwo ni andu eri gitire kia mundu umwe tutaiga guikarirwo ni andu eri twiga atiriri ati woni waku mundu wothe akaheo kamweke no kuga atiriri ungeigua no gikama gweta ungeigua ideologically ni muranitwo biu na hati handu harokari ndugike undu uria honorable weketwo ni Njera Mwogi taruga tonya tutanathie kwi mutonya ri mundu uyu ni aracagurire deputy president ni rura muigua kiaria no atiriri reka tuge gutire thirikari ya mugoma na ungikorwo mundu urugamirire na niwe mutwe wa thirikari ni wega heo gitio eta mutwe wa thirikari na ungikinya handu otoguo kwagwetwo ati mukorwo mutireiguithania ideologically na ni urigwo fiu undu ni uragucinya muno na ni uraremwo ni gukiririria ri the best solution ni kwehera urekererie mundu ucio thie. Like for example taru uria bururi uyu rutha ici kuratindiko ugakora ringi deputy president na president matiraiguithania even in terms of ideas. Ugakora uyu arari uhoro wa Kibakinomics uyu ngera aratindika Uhurunomics, you know. Icio ni idea igiri citiganite na tathi na iguru na angikorwo fiu ni marona matikuhota ri bata wa gukiriaga musara na ni uramenya nduraruta wira waku niki. The best thing otoguo Njera Mwogi ekire ni kweherera uthie ucarie rutha kuma kwi muingi ringi ona hindi iria taru tuge ona hindi ya Raila Odinga mubunge 1992-93 hau uguo aremirwo ni guikara thiini wa Ford Kenya ni ku resign na agithia agicaria rutha kuma kwi muingi kuria kibira akiheo rutha ringi thiini wake makiriendaga gutwarithia ideology icio ciake. Na koguo iyo ni lesson imwe ya bata muno tungithoma kuma kuria Tanzania ati angikorwo mundu gwitwo Suluhu ungitua kumarora ni ukuona matiganite ideologically tathi na iguru no hatiri hindi ona imwe waiguire Suluhu akiuga ihi angikorwo kwaje especially undu ta COVID-19 because iyo niyo yari difference ria nene muno andu makuaga ma minister makuaga baratha ndudu ya baratha ya cabinet ya kuria Tanzania ni makuire almost a third yao tondu wa COVID-19 na nginya ona hindi yo Suluhu ndaririe akiriririe uguo no ni urona tha ici aingira ni urona utiganu wa meciria mao na mirutire yao ya wira. Uhoro wa bururi wa Kenya na Tanzania ukorwo makuhaniririe uguo na gukorwo ati ni mabururi meri nginya matararoranaga ni ukuona ni difference nene muno na uyu ona ndaninite mieri iri kuma riria ingirire na ni urona bururi wa Kenya ni gurari gwiciria wa keri after Uganda uka gucerera nigetha agerie gucokaniria mabururi macio meri na koguo no wega tugetikira mundu ehari iguru niwe wi iguru itikira tu gwathwo otoria tugaga ngingo ndire yakira ndire yakira na kwenye it's applied to both parties ugo ndi kuga atiriri sauze ni ndire musaga actually tukuga no tutikuwa Suluhu ndararagia ni tuga na gikoni aragia arahuthagira mechanism tofauti ringi micemani ile ya cabinet ni ria approach yako na leadership ndi kuga atiriri gatonye tau ndi kuga ni thuritwo nyatho na tikuwa ni muge kuri andu othe no he andu arenge kamweke makwiri atiriri tungiko no tuke na njira njega tutwakuhataniriria na twina kamweke ga gukorect tugakwirwa atiriri uguo wecirie kana uguo wona kana uguo waiga ungikorwo meciria ma no mekire no makome mega. So the difference between Magufuli na Suluhu undrathika Magufuli uria okira aitua niguo guguthie andu utucine atusui nigutucine na ngombe citu guciriria na munara uyu mutumia ni aroka akenyihiria president na ni tondu nitikanitie na dialogue na kuhe andu aria angi kamweke turiga tondu wa Africa president ni wega uthikiriria andu aria angi uheo gitio na andu aria angi na makuhe gitio tondu riu mukota kurutithania wira tondu utongoria ni dynamics tondu tariu ungirora tukoragwo na honge nyingi kwi uhoro wa mathabu kwi uhoro wa urigitani na nikio urendekana uhote kurehe department icio the ci hamwe ciko cikiruta wira mutegukinyanangana na weru haha no wahitia ndwakinyia andu aku kana mahure gukwira marakwira atiega gatonye tukirikireria ndeto ni atiriri ungirora uria bururi witu ukoragwo hana na haria tukinyite ni hinya muno deputy president akorwo akiyeheria to ni aramenya hau ari ona opportunities nyingi cia gukorwo akienjoy maundu maingi
mangĩ muhotithia ugakorwo na opportunity ya gukorwo agitongoria bururi uyu mwaka wa 2000 mwaka ukite wa 2022 koguo ni hinya muno ati no yeherie no undu uria wa bata muno twagirirwo ni gukonclude ta barathani atiriri angikorwo wi munene wakwa tore munene wakwa ngingo ndiri yakira mutwe ni wega maundu maria tungiariria boardroom twarehana iguru boardroom tukaima tuwe maundu maria maima kou no riria twoga kuruta na nguo ta thirikari kana ta kiama kia Jubilee gutiri hindi ona bururi muingi wa bururi ukenda uria turathamaka ona ndukona ka turaruta wira ni tondu turonekana ka twi thirikari igiri no tubia tukurudia tire tuge ka tumera point tuge atiriri no tuge atiriri ni kurigana uria ngoretwo ngirora munene wa president amunyinyi wake mati makorwo na handu megucokaniria ri andu amakoretwo me thiini ni andu marigiceirie president na deputy wake ona nio maragia muno tuiguithanio uguo maturi macokaniria no hindi ya mutongoria wa bururi oiga tiga siasa cia tene wacoka wathie na mbere weka siasa. What is that? No tuge atire gatonye turariganirwo atire the system twahuthagira 2013 taru twacindagira 2013 no twambiririe siasa cia 2017 koguo gotene no tiganu tugithikura gugu miradi ni no twahura siasa mukiririkane koguo ri u ni undu ukoretwo ku Kenya ati ni murikagia githurano umuthi na mukambia gwibanga rucio koguo ni undu na tondu ri president ni aiteithirio ni munyinyi wake na agikaria giti miaka yake ri koguo no uyu ndagirwo ati ateo naku no nginya agithie nake akiuge atiriri ona ni no ndiraneneha no ngagika atia na hau atie na thina na tondu no mbere-ini no magika gogu atigire ko no ritwa ti munene okay kwera tukinyia jinde wa thank you to kama mengi BBI no le Kenya pe gutariria uhoro wa mutaratara uretwo maji safi afya bora wa kumukuru wa KWFT haha ni mbeca uraneyo nigetha wike uria ugwika thina wa mai uguthire ni kuri andu thina wao ni itangi ni kuri andu thina wao ni water purifier ni tondu mai maria makorwo me kwao ni mai matanginywika ni mai mena giko na maundu mangĩ ta macio ni urabatara purifier ino ni purifier haria utekuhuthira chemicals ikoraga bacteria mai maya matuika ni mai mega mangĩnywĩka angĩkorwo thina ũcio wĩna guo thiĩ kũrĩa gwa KWFT nĩguo gagũtarĩria ndeto ĩyo no haha itangi urendo we uthie gwa KWFT o ruhonge-inĩ oro rumwe unengerwo itangi ria mai no unengerwo ria lita iria ukwenda kuma itangi rimwe nginyagia itangi 10 wega ni ati wagura itangi riri unatwarirwo nginya gwaku mucii no kaheo miaka 2 urihe koguo we na thina wa mai na thina waku no ni no ni itangi igira ruhonge-inĩ rwa KWFT thaitha katika dakika 17 ukimenyithio ni twende tukiuke na Safaricom. Let's go beyond. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũkiuka, ihinda rĩa kũrũga ihĩngĩca ciothe, kwĩĩtĩkia na kwĩyũmia nĩgetha tũgacĩre mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩguo mwĩto wa twende tukiuke. Let's go beyond. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Agora gĩthwari kĩega. Okay. Kĩngũĩ ũhoro wa water purifier no waikira kũrĩa gwa KWFT ũrabatara o gũkorwo ũkĩrĩha ciringi 718 o mweri ũkorwo wĩna water purifier no angĩkorwo thĩna waku nĩ itangi ingĩra kũrĩa gwa KWFT makũnengere itangi ũrĩa na mĩaka 2 namba ya thimũ nĩ 0703 067 700 tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ BBI twambie na wendi ĩni nĩ tũronire BBI na tũrakĩigua ũrĩa speaker arakiugire wa National Assembly na arakiugire ũrĩa kũrĩ kuringana na popular initiative atire handu bunge ngirekirio na atia na ingĩ ũrani ndonire twati ũndũ twacenjia rĩ ũrĩa aimbire kũrĩa rĩ ĩno no ũndũ akũgereria ũndũ mũtingĩcenjia na rĩu kĩrĩa kĩramagiria na BBI ĩugĩte bridge nĩ kũrehe andũ hamwe building bridges initiative no rĩu kĩrĩa ndĩrona ĩrathiĩ na mbere kũgũthana tondũ ũngĩrora mũndũ ta Mũrũtiende nĩ mũgũthe na handu ha kurehe andu hamwe nionire mena atada ni ureko na atada kure ndonire marumitio kurumio kiriu kinyama riu ngori etiriri ajiko BBI no ni ya gutuiguithania ri guo kwenyewe niguo muraguthana muno tondu wa ureko haria agerire ni Ngai wa muteithirie mena mundu ucio ngere ni mwezi mwe wa atada ngakiuria etiriri ajiko ni twambia kurwa na tutimihitukietie ri na ithuĩ twakĩrĩ na ngoro atĩ yagiũka na mbere-inĩ nĩ yakĩambĩtio wega nĩ yakũrehe thayũ na nĩ yakĩrehire thayũ no harĩa tũkinyĩte ĩthiĩte na mbere gũtũgayania ndĩratũgayanirie ithuĩ Jubilee na casualty citũ tũgĩcigua rĩu ĩkĩrorete kũrĩa kũngĩ kwa RDC hĩndĩ makĩigua korugarĩ ga casualty ciao tondũ ndiamenya tondũ
kuingatwo kwa Omolo Otiende ndirona ni hesa ini ciratumwo kwi Orengo nduke tungiuga bwana Gatonye ri na BBI ri ungirikana Maraga justice Maraga agiteaniria githurano kia president Uhuru Kenyatta athire tutupo ka polling station kabuka na kuria Tana River gwituika gwikanya mugatekirwo wega ka polling station ikabwo thiini wa coast umenye ha hena anomalies na cia gutruira PU kwina tubaitie twikuo koguo tura subject BBI ni nyamu iki challenge kawega igoti-ini tondu andu no maige nyamu ria akitukio senatari ajikodi na amendwo ri ina mahitia koguo ni guoya wa kuria ndaigite hindi wengi no turute wira muingi tondu tutingiuka hambe rather tutingia BBI ni uthirite energy resources na time cia wa Kenya na tax ya wa Kenya icoke ni nyamu turamenya turame subject to referendum na ina kindu twitaga legal hitches ugo ndiku atiriri ina technical hitches singithi igoti-ini mundu aigi atiriri kuringana na county ira mahitukirie BBI county 32 ni cia hitukirie BBI ina mahitia tiria referendum-ini koguo andu the senate ko senate mo maigaga ko ni hari kamweke ga na nikio ndaigaga tetiriri laini ira ni da tungikiwa ya deputy president yari ho ati no tukona ciuria na kamweke ga gwikira ciuria ikoni gayanitio tutigate nyamu yothe na mai to riu ingikorwo no iteo ni igoti na ha challenge ingi ndirona ni timeline tondu nyamu BBI yari ihitukio ne hitukio githurano giki gingi giguka ingikorwo ni kundirio igoti-ini na thaa ici ni ironekana ina undu ungithi igoti-ini wigwikane toguo process twirirwo ni Maraga ti njega negete githurano twahuthirite resources nyingi tuihuthira trilioni ingi cia mbeca gucokera koguo ni no nyende hau both speaker marore kana he undu ungiku niguo ire gutwaro referendum ndigakorwo ni nyamu igituika subject magoti-ini Gatonye ni nyendete Eddie tondu ni kuingiria kaundu kanini agagatua kanene tariu Otiende Amolo gukorwo akihamurithio kiama kia ODM TBBI ramomoroka na kamomoka ni undu wa kiama agikorwo ni turutite murugamo ta kiama na haha ni wega kuheaga credit haria yagiriire kiama kia ODM kiiga njira nino warugama mbere ni ukuhitukwo nawe no guo niguo kuhana ona Orengo no haria kuratuika maundu matiganite tondu nio maheanire report tofauti koguo ni moi uria baba ugite uria kiama kirauga ni moi uria magiriirwo ni kurumirira koguo mathire mugaru no uria kiama kirauga koguo TBBI agayukana kama mwacokia ile dictatorship no uge ni dictatorship no undu uria wiho na nio dictatorship aiko nio dictatorship ri ni eturitie kiama kia ODM tondu ona gikorwo Jubilee mwena differences mwagirirwo ni guthii kwanyu muikare thi mume mwena mwerekero mwe ta kiama gutiri hindi kiama kigikorwo ati ni kigayanite kimeki decision iria ciagiriire koguo na kiria ungirora ibuku riu ria report ungirora ni ta Bible ithatu inyitithanitio ungimirora ira kuringana na uria harakinyire muthenya wa ira irari ya guteithiriria abunge ku debate no gutiri undu mangika thiini wa BBI undu ucio no etara hanini gukinya hau ha maitia undu ucio ni kuga atiriri Gatonye ona ungithi haria muico ona mekite uguo kwina report icio ciothe ni maugire no ni tuiguithanirie ta committee ya joint committee ya jaira ya senate na ati nyamu ino ihitukio koguo ni kuonania ona twandikite maundu maya mothe ni tuiguithanirie ihitukio ni ndu irahitukio o ugu ihana muturi muthenya wa ira speaker wa bunge araigire atiriri ni ahetwo mweke speaker wa bunge ni ahetwo mweke kurora mutaratara wothe wa watho uragira maitho-ini make ungikorwo wina mahitia ma miandiko niyo itagwo typo niyo raigua ikirwo speaker ni ahetwo rutha gukorwo agika mogaruruku macio kana toti mogaruruku areka ni gu correct mistake koguo hatiri ri ugaruruku onake hatiri amendment yagika no wa correct mistake iria ithini ya mutaratara wothe wa watho mbere ya kunengera president undu ucio ungi ni atiriri marabatara o 176 MPs koguo ni nuthu wongerere omwe 50+1 niguo nyamu ino hituke kiria ndireciria no mahote kwakwaya wa muico ni atiriri Gatonye
ona angikorwo igoti ni rirugametie maundu matiganite ritirugametie bunge guthie na mbere na ku debate haria heritwo ni president ndakanekire kirore masira macio mario igoti-ini na ABC nayo ndikanatabanie kura ya mawoni maundu macio mario igoti-ini koguo mistake iria kana mistake iria ciahitukire kuria kwa county assembly speaker muthenya wa ira araugire ni ahetwo mweke ucio through his office na speaker tikuga Justin Muturi no gukumekinya mucio speaker ni wabici iyo ya na ni koragwo na andu metagwo a watho koguo ni mekurora maundu macio na ma correct mistake na nijitekanie na uge wa speaker Justin Muturi wa kuga ati mutaratara umanite na popular initiative uria koragwo outlined wega thiini wa article 257 atiri mundu kana kihonge kingicenjia kuma hindi ya county assemblies na nikurikana kuma hindi iria uhoro uyu wanjirie ni tugire ati ona county assemblies kuria mheshimiwa makoragwo makidebate maheanaga o wega kana uru madebataga debate bill iyo ugwe hana marie mawega mayo kana mauru mayo macoke maikie kura macoke speaker wa county assembly atumire speaker wa national assembly kana na speaker wa senate uria maiguithania meta county assembly yao na hindi 43 out of 47 county assemblies cia hitukirie uhoro ucio wathi kuria parliament na senate wathire ku as a matter of procedure mathie onao mamirore debate agikorwo hena tumahitia tatu tutaipo tu mundu gwitwo gikamwa mora atariria speaker ena rutha rwa rectify as long as there are sage intention ile promoters a billion marehire na promoters a billion nere matwarire kwi andu aria milioni 3 aria masainire na koguo ndungicenjia uge wa andu acio tondu ni mami own na nikio yagerera mutaratara ucio wothe na koguo kuma hatiri undu ungi mheshimiwa Eddie Raiga hatiri na mahinda in fact ona ni ndona hena mahinda maingi muno tondu riu agikorwo ni gukorwo yathie second and third reading ne hitokio ni abunge acio 176 hatiri kindu kingi gikugiriria igutwarirwo president amirore agikorwo hena maundu marabatara guka thiini wa referendum maracenjia maundu kuracenjio maundu megie devolution kuracenjio structure ya thirikari riu macio mothe riu nimo magutuma riu yuke referendum koguo muico wa uhoro ni ati iricokerera Wanjiko no uri rithie aikie kura yake ya yes kana no thiini wa referendum bill ire ikurehwo ni IEBC na koguo twina kahinda kanene muno in fact kwina uhotekeku ati by end of July ni tugukorwo twikitie kura ya maoni ya referendum ino dino coke kwina kaundu nda gucoke yes kurigana uguo mutonya na igari nyamu ino turatwarira cucu wi kuria gwitu Nyathuna na muguka wi haria haitu gikuni na niwe turamura thio hitukie ukarora atiri na kigugete time atiriri no nginya tondu ndiye tweka public participation ti andu othe tariu ci twathia ati ni ndiju mwira yambiriria na town tariu kia bugu othe kuria maoni moiro ni Kisti na Kisti ndingi accommodate makiri andu ngiri imwe koguo muikari wa Kiambu tutingiwa ati wothe ni ainire kamweke ga kuruta kana kumieka ati ni turagerirwo kiria ni ndetigira time ri ni tugukorwo na time njiganu ya guthomithia cucu uria wi kuria matura-ini akorwo amimenya kana muthuri kana rime tuge mundu utoki watho akorwo amimenya akitukia amenya niki arahitukia one kiu ni kindu kimwe kiria kingiri ni twa subject nyamu ino ina mahitia na ni mwiga speaker na speaker ikoragwo thiini wa register the typo no watho uraiga ona komando ngicenjia koguo ko speaker ni agucenjia ndikiudiga the process na ikiudia kura marangari no say typos as long as there is intention that is it na tukaiga atiriri umenye githurano gitu kia hende ya president Uhuru yatereiru process matiaigire ate kura stiari nyingi kana ki na hena nitugite thiini wa article 257 hatiri kindu bunge gicenjia na maitie marokira korwo ni turahotire gukorwo ni twa arrest kana ni twariririe mathina ma mariho nyamu ni ngehituka no ndikira thina gacira karia Eddie aragera ri ni gacotetwo ni bunge ya kibururi ni wabici ya speaker mahitia maria mangikorwo ho
ma wandiki kwandika miandiko kuu thiini ni kunina meaning. By the way kama ni amenyere kwa bunge ya national ni njega ile ina mathina-ini ya senate ndiu kana ni amenya uguo niguo ni thina ni senate ndiu kana to amenya uguo angikorwo standing order ni ciete na speakers angikorwo standing order ni cietikiritie bunge gwika uguo ri onene wengi ni itikiritio gukorwo igiko tutige kuga mistake icio ri no citume kiundu kiu giothe kimwe tutike na thina iyo gatonyetwo bururi haria tugikinyite ni udictator na mundu akiaria tutige na udictator tutige hawi wa kuyaria no kuria turorete ri gatonye ri utire na thina ithuĩ nĩtũkimĩte gĩthikũ rĩa aya na niĩ kĩrĩa ngũkĩhoya raia nĩmegũgĩthomithio wega na makĩmenye na kĩna maũndũ mothe nĩgũka nyathona nĩgũka na nĩgũgakorwo ũyũ mstari no menye mbere ona ũkiugaga atĩ ndirĩ na thĩna nĩtũgweterera yũke anga nyathona we nĩwe wambire kũmĩhĩtũkia county assembly we wa mbere niĩ nginya mbili rũigire no arĩa moigire no nĩtũmoĩ tũtigairwo kamwe kuga kuga atĩrĩrĩ nĩwamĩrorera thaa ici nĩngoretwo niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ ũreke kĩndũ kĩrĩa ũtethĩkĩre na maũndũ itangĩhota gũcenjia na nĩũrakĩrĩa kuga no nĩreke tũkinyie hau mathira nĩtũkuga atĩrĩrĩ abotigani reke njoke nowaririe mũno aya tũkĩambe tũtithie nĩgetha tũke tũrĩkie mberatha thutha wa ndagĩka nyinyi tu na ndĩrenda gũkũmenyithia maũndũ ũrĩa magĩrĩte kũrĩa kwa Loto nĩ tondũ Loto nĩmokĩte na Madaraka Jackpot. Kwĩna andũ atatũ arĩa makahotana o mũndũ ciringi mirioni 1 mweri 22 Mĩĩ, mweri 5 June. Naho haha hena mũndũ nake ũkahotana ciringi mirioni 2 thĩinĩ wa Madaraka Jackpot. Ũguo we wathaka Loto tigiti ũcio ũgagũikia thĩinĩ wa Daily Draw na ũgagũikia thĩinĩ wa Madaraka Jackpot. Na nĩwarikana gũthaka Loto thakana kuma ciringi 50 iria ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77700 na account name kiugo kameme thĩinĩ tũgatiga ndagĩka ithatũ Madhao kimanyithio nĩ Miadi Hair Products. Miadi mena relaxers, shampoos, conditioners, treatments, pomades